aciari aku ena kena awa mamena unyito ne thau aciara ciana itule igothe nagia gwetage mami ane akenyururi igwetage baba ane kenyururi niate mami niate baba ire okamenya ciarine andu abata neguaga kio rire otahurito atuire ngongo ewaku wagona ngoi wasonithagia irigo gethaithago wasonithagia irigo gethaithago na kenyitirira ona mwene atari aroka ginya kunyita ageni. I mean, wewe kwani who do you think you are? Togo kiuria. Yani uroka no kaingira uguo turugamite uguo. Ndi kuona ndona ndenyite ogeni. Kenyite no tunyite twina Mark George tondu cukire yaku. Na ndamunyita ogeni. We no presenter kamera nino abiririo tunyite ogeni. Ndamunyita ogeni thiini wa mucii wa Tugi na Utana.
mashabiki ma engineer Sam na Inoro. No nginya wambirie atiriri nie njitagwo ni ndagathaga njitagwo ngania wangania na ino ni tabarira ya mugithi tukurehagira gira ndenda gukureha riu muini njoe wa macera ma George nigetha na ithuĩ tũrĩ inire twoerere tondu tukiri aini mwirore ina muthikiriria ni uiguaga njugu mayu ma ikuriro nie ni ikuriro aya Engineer na mbere wira ucio ni wake. Karibu sana. Asante sana. Thengio muno makiria mwiroreri wa Inoro TV. Nitukwendete muno na tugagutia nikio tukwiraga o muthenya wa Friday. Nitukurehagira muini kana aini aingi muno makiria na togwo bika tugatigirira ati we mundu mukenu na togukena by the way. Tugatigirira maisha maku ni magirite wega muno makena gakena kana gakoma mundu munogoku nyendu wa gukorwo githikiriria mugithi wa Inoro TV na Inoro FM na ukiririkane kure mwena wa Inoro FM shohi wa ithavethi atunyitirire wega muno makiria kana before tukwinyitetio ogeni twi thiini wa Facebook live thiini wa Inoro FM na togwo wika thiini wa Inoro TV kure mwena wa YouTube tugatongorio ni mundu gwitwo Gordon the Voice agatunyita wega muno makiria ku mwena wa online na kaire tugetagwo Nelly. Karibu sana turi na DJ Mark George. Nani mwingine wewe kai oni Joy uria kathakarite umuthi uthi tingenyita umuthi Joy agakarite ndirakwira tumana kibidio muthenya gitagwo kuihuria comments ciothe kahana kadori oni Joy oni uria karetia yosia ejiketa beina wakwa niguo ekaga ni ndaregire gukura by the way jetagwo Joy wa Macharia. Karibu tena sana thiini wa mugithi wa muthenya wa umuthi ni muico wa mweri ni ndiramenya wina mbeca koguo wikare hau tukenderere mucara ucio waku twi nawe tondu turathokomaniria hamwe no ririkane twina Thunders family dancers wenyewe idetiguo moto na wako smart hebu chezeni climax wakuja ni walete na climax Thunders family aya Thunders family Shamana kaende 1 2 3 kamata. Karibu sana murari wa Inoro TV wanaturora kumushini thai siru negothie engineer Sam sasa uko karibu sana. Asante sana. No tuthie na mbere aya metago Thunders family tuthie biyo maumaga thande na no ndi kurehera badio na Inoro TV wow na no ndi ati au ni hothe iriru wow mawa wewe uko mawa wewe tuthie na mbere engineer Sam. Yoni Thank you. Sana. Oi wito ne mosana mosiwani wa katigulu ando maito wa kwa nikia hapa katikati katigulu songea katigulu abo yalieta turaga uina kiriro wokerai mweri ithatu yo arekera tha maito nyambura ndarionire rekera tha araika magikuruka magikua mutigaire magithie nake matine kaire tu kaigada atige toke na hinya ni maito akwa umuthi uyu no kuhija makimako kinene ni magiko getire thao ayore maito
arerire muno muno maitho akua aririkana nĩ atigĩrwo ciana ithatũ itarĩ mũreri ũhikana mũrugĩri Dale la reggae. Oiga, quiere lo sexy. Good evening. Orabaine agatatu agoire magwa matatu inyerete maitu akwa oiu ndokerete ithaluku rĩa gwĩkĩra mũtigaire ake matu-inĩ boibo Kolera maithori na mathira mũtwe twende sana warindu kwabona mũciona rĩthũka mũthenya woĩ ĩtũrĩkaga ĩna mũrwaru ĩthiraga betũrũ ĩrĩ ũthoni ĩcerithagĩria mwetereri ndĩkĩo ndĩroiga ngaritire kwabona mũciona Etago Engineer Sam kule mwana wa Facebook Live na Inoro FM na wa YouTube na Inoro TV na ingia huko sahu Rebete na ikuruta na ithatu tumana irone mware wa maitũ maĩtanĩtie na mũthuriwe gĩthima iro nginya maguta na kĩra bibi yanyu magarie naguo mwĩro nyamera o rĩrĩa karatina Wokere Sha Sha Kana kinya thĩka kwa maithabu ngĩona irĩtu arĩ na mathandũkũ na kĩnjĩra ndĩmahe buti na niĩ ngĩmoria marorete kũ makĩnjĩra marathiĩ Mũrang'a ta kĩhaica ina ngĩgia ngĩmenya no kũgutwo The Hunda TV asante sana The Hunda TV and Joseph Kamos Kadadi thank you Wathire ũguo tũgĩteretaga nĩndamoririe marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra etagwo Wambũi ũcio ũngĩ nake etagwo Wanjikũ maimĩte Mang'u mainũkĩte thukuru Wandikũ Nyandarua Trusa na Tijoe unakaa Kadori Wathire ũguo tũgĩteretaga nĩndamoririe marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra etagwo Wambũi ũcio ũngĩ nake etagwo Wanjikũ maimĩte Mang'u mainũkĩte thukuru Wandikũ Arisi Jaguara na kuona sana Nsekindu na kuona sana Tipalma Chamches na kuona sana Ezra Domo Kamwas Kadadi Franco karibu sana na Nsekindu na kuona sana Eddie Kamau thank you Trama Kinjoki Terua Shira Umathĩka nginya maragwa ndũkĩaiguire kunuka na cere tigano kaseti na maguta gwakinya maragwa kĩrũgama magĩtia meru na gĩthambutha na watumia moragia injinia nĩ ũrĩkũ Naririkana tuna Jimmy Sibisa na kuletea yeye anytime wakinya Mũrang'a makĩnjĩra ndĩmatware thitĩji ya mbathi na hau nĩho mamenyeire atĩ ndĩ niĩ njoĩ kanya ka ndeto maiguagĩtwo nĩ makondagita tũgĩtigana injinia akamba tũgĩathiĩ nake Wokera ũrorana kemũthubarĩ nĩ gĩathiĩ ya mwaki nayo ndĩkĩrũgama cianyĩrĩire cithirire tene matatũ ikabĩirwo makutano na ningĩ koma itonete mũthoni na maitho Waithira wa Njuguna na kuona sana Gatundu Osana wa Kudus Sara Wito Eduke wa Nyokavi thank you
Itaona di bueno ngwire asate tundu wa kukini kaini. Nyakawa tukiara nagia kaini dite jikomba. I love you baby. Oh yes. I love you baby. Oh yes. Ane ngoro yakaina kirema kigete kira toshakano. Ane ngoro yakaina kirema kigete kira toshakano. Timothy tunakuona sana, Peter Kemani asante sana. Nyabura Dwati nakuona sana. Thank you mwana makiri ya say wa keyboard. Ndiye mwana wa YouTube. Mandana umaria joy wanyona ya tuigaga ne ukarigireti. Uigaga tenie ne hisi tole tukanjokerera. I love you baby. Oh yes. I love you baby. Oh yes. Ingane ngara yakaina kema ngete kera Sobado. Ane ngoro yakoina kirema ngete kera sobado. Dai dano na kaida tuko ni kwa Inooro TV. We're out to the Korea wa kubushini Inooro FM. Good evening. Digo kono avendani eduke peni boya kunegotepa. Umagire manu anani karibu dai virundere. I love you baby. Oh yes. I love you baby. Oh yes. Gane kora ya koina kirema ngete kera sobado. Gane kora ya koina kirema ngete kera sobado. Kamoro JM na kuona sana. Charles Majeli Magodera Maina Wayangilaini Yori Yori wake meda wasana wako Chris Masharia wa ilimo na kuona sana. Karaoke Mosube. Yeah. Unote gukuria mawega mare awanajika joy kumarere atonda nile nawe kwaria manondo tire ngongo banagia magarira daririkana tukendana oria ndakwarage ndario kanuma ndatoire nyina metsengoro korago wikeo gitagurikaga na mbia tabu nange tigurago na metha marima wendo no kwendo Okere guonage mangakena onawe wanyono gakenaga tutikaneherie kiria giatuguciriria rio mundu no riongi tutikaneherie kiria giatuguciriria rio mundu no Okere Tatire wendo-ini waibango Tatire wendo-ini waibango Tatire wendo-ini waibango Tatire wendo-ini waibango Wendo tari nginya mwerekera Tatire ta motongi wegetingia Kana ta mai meirutu-ini Ingĩmenyire ũrĩa ũnyenda Kana ngũrane ũrĩa ũthũire Ndaithanĩtie nguo-inĩ ta kamithi Ndaithanĩtie nguo-inĩ ta kamithi Ndaithanĩtie nguo-inĩ ta kamithi Nĩ makuono rirũ tigũkũra Ũkoragwo wĩkĩheo Gĩtagũrĩkaga na mbia Thahabu na gĩtigũragwo na betha Marĩima wendo no kwendwo Nguonage mangakena Onawe wanyono gakenaga Tũtikanerie kĩrĩa gĩtũgucĩrĩirie rĩo mũndũ no rĩongĩ Tũtikanerie kĩrĩa gĩtũgucĩrĩirie Wachikoa Sunset Gashohe Between. Salimika sana Gashohe Between na kuona sana MC Shoshoa Baraka. Sidonyo wa gĩthomo Aya. kareke gĩkĩ ũheire wenirie atĩ nĩ maĩ rorarĩ ndĩ mũrĩu ũyũ nĩ wĩita ũroka ũyũ nĩ njoĩ ũroka tarora rĩa rakenyũria aratũma njite ndĩmũrorete mathiaba aratũma njite njohi arata ndĩmũrorete Twende tadhaida naona kaida tatuko kwenye kwa Inooro TV Inooro FM. Good evening. Gĩcoithie tarutia kuma Jesũ auga tũnyotoke cuba ĩrĩ ti njohi arata nĩkuo kũnunga mũthuri cuba ĩrĩ ti njohi arata nĩkuo kũnunga mũthuri na tondũ nĩ mũkĩire na
kwaria ne atigo kiaria nake mathiomi atigo agithioma kwaria ne atigo kiaria nake mathiomi atigo agithioma aterere goko thanda family karia we twende hapo sasa yori wake mene vile tawachiro Francis Gondi karibu sana dara waigi Paul Gedai mora taruti wanagelo ayolego tundarie ugagia mwene akurathia ya tondo anyingiro ikoroni ni na atika ciagago ngoro-ini Sabinare uno nginya tuikarani na wagago ka umenye wina sina muritu ingira mai tu iguru ria wendo waku ungimuneo ngiundunenie mwihoko wake murungu Esther Du unasema kushare sana Dramaiki Njoki na kuona sana Lydia Mwenda sewa keyboard Doita Moini Kakurathia tiana no kisi tuliwa Joy kakurathia tiana no kisi tuliwa Kakurathia tiana no kisi tuliwa Aworaga akiri na mwili wako Ikinyango na tadeithiriro ria thi Andagwiciria ngana kuroshoku ya thituma Shoko Sabinare no nginya tuikarani Awagago ka umenye wina sina muritu ingira mai tu iguru ria wendo waku ungimuoyo ngiundunenie mwihoko wake murungu Kiara ndiramenya iremithia ciroima mwana ucio wina kendari waciarire riko hihiuko na taingi muma wendo wama wanatirungu onanie na naciaranja na kerero Sabinare udonginya tuikarani nagago kawe omenye wina sina muritu ingira mai tu iguru ria wendo waku ukibuneo ngiundunenie mwihoko wake murungu Nakuona sana mdomo wetu Dramaiki asante sana MC Chapo asante Goge wakare Nyambu Kenya Jui ndiramenya iremithia ciroima mwana ucio wina kenjoi waciarire riko ucio wina kenjoi waciarire riko ndiramenya iremithia ciroima mwana ucio wina kenjoi waciarire riko yuko na taingi muma wendo wama onatiro onanyenda na ciaranja na karero irenda kuga hau niwe arauga ni mwana tiro onanie ndana ciaranja na karero Sabinare no nginya tuikarani awagago ka umenye wina sina muritu ingira mai tu iguru ya wendo waku ukimuneonge Twende sana Zaida na iko migo kone kwa Inoro TV Werata tikeria kwa kumshene ino wa Inoro FM Twende sana Murute kwa Stadego wa Moduri asante sana Nyambu Kenya Jui Dramaiki Njoki na kuona wacha tusome Okonjuane wasingo mala Okonjuane wasingo mala Okonjuane wasingo mala Dokanjera go firu adiomu Nekyo joka de na confidence Dira igangate kwena umbo akari Nekyo na wone kodiga soka Wende kunya wetu na ndiga soka Nekyo na wone kodiga soka Roko juga gane kwa singo baba Yoka gero firu atuo Akuye goro magero Facebook live Inoro FM Rĩrĩa ndarĩ ũkama marĩ gakuo gakane niĩ ndakwendeire ngaririkana atĩ arĩa ngĩti-inĩ ndoria nderirwo atĩ wĩ camba mboi ndoria nderirwo atĩ wĩ camba mboi
Kiana one kundiga soka Yenda kunya gutuna ndiga soka Kiana one kundiga soka Yenda kunya gutuna ndiga soka Tony Joroge, salimika sana Tony. Thuku Keguru na kuona pamka wa Meri, asante Doita aka Motherboard. Kanyoro kamwasi gakwa mwende Yosef Mwaki Wenda kuraga turage tulie Wenda kuraga turage tulie Inganda nirio gukundingiuka Ona njokaga tende muhe pole Ona njokaga tende muhe pole The innocent dire ndamwe kondo The innocent dire ndamwe kondo Kiana one kundiga soka kunya gutuna ndiga soka Kiana one kundiga soka Kunya gutuna ndiga soka Kenya bekenera baka fue odoro Jimmy Oka haha Nikomenya ona romwe Gogotigira maki George Kohenia mondo atebe singo mada joy Kohenia mondo atebe singo mada Okemenya gatebe na mbaba Okemenya gatebe na muduri Atumia mwe very dangerous Atumia mwe very dangerous Ijini anda taivirio nega sati Ijini anda taivirio nega sati Kiana one kundiga soka Yenda kunya gutuna ndiga soka Kiana one kundiga soka Yenda kunya gutuna ndiga soka Ora hendio ni kwaga akiri Ugioka kwa mundu tamenyete atea Kana ni ari mundu Uroka, uroka wita we Ndiuri haga nyumba Ndiuri haga nyumba neta oke Chuga sana Yoka nyangwa Tiga kweta nego gukua mundu Tiga kweta nego gukua mundu Neo wende webataga muthiji Neo wende webataga muthiji Neo wende Tiga ndaendirio gukundingiuka Ona njukaga tende muhe pole Niĩ gĩkũkaga gũkũhe pole Ui Kiana one kundiga soka Yenda kunya gutu Nyobo tare haga wachana nayo utakufa vibaya sana Wokera Sha Lina kwana na kinyangia kwenda na Lina Vita na mekore otakiaba Lina ona koro wendo ni munguru Lina nenda iguaga njiganĩire Lina ona koro wendo ni munguru Lina nenda iguaga njiganĩire Lina kayo we wagĩthire nako Lina njĩra we warorire nako Lina tondũ ndũraga ngũcaragia Lina oro wanjigua njokerera Enyewe leo Thunders family wameweza Leo dancers Lina ndĩrĩa twarĩkina Lina thikũ ciatengeraga mũno Lina kwaga no ngĩanjia kũmboeka Lina matiganwo no momorano Lina kwaga no ngĩanjia kũmboeka Lina matiganwo nĩ momorano Lina kaĩ we wagĩthire nako Lina njĩra we warorire nako Lina tondũ ndũraga ngũcaragia Lina oro wanjigua njokerera Leo Thunders family wanawaka moto Mark George sikuja ujaribu hiyo Lina we warĩkaire tuka mbere Lina kũnjĩra ciugo itarĩ ndero Cirarĩ wanjĩraga ciugo cia wendo Lina ngainũka mathiĩ kũria maitũ Lina wanjĩraga ciugo cia wendo Lina ngainũka gũthiĩ kũria maitũ Lina kaĩ we wagĩthire nako Lina
Haiwezi potelea. Kuja hapa kijana, kuja hapa, kuja hapa, mwingine yakuja hapa, mwingine yakuja hapa. Tunataka kuona style hizi. Wewe eni na hiyo ya kukuruma turudie tena. Hata hiyo mimi nataka kuingia. Simama hapo, simama hapo, simama hapo na uchuge drum, simama hapa na mimi twende ya kukuruma sasa. Tudie ugwa lina. Wacha uone sasa. Hawa vijana ni wadawa. Kai. Lina endelea tole kina. Lina because tengera gamudo. Lina wagano kya kombo ya ka. Lina matigano no momorano. Lina wagano kya kombo ya ka. Lina matigano no momorano. Lina kae wage vide nako. Lina era me varo lina nako. Lina cuando duranga gusaragia. Lina oro anji guajokerera. Oh, ne mogi wa Inoro TV. Inoro FM. Lina we mare kaire tu campere. Lina kojera sigo itarendero. Lina wajiranga sigo sia wendo. Lina kaino kanga bikoria maitu. Lina wajiranga sigo sia wendo. Lina kaino kanga bikoria maitu. Lina kae wange vire nako. Lina era me varo lina nako. Lina kono durango saraja. Lina kono waji wajokera. Twende sasa. Hawa watachoma studio. Engineer Sam, jaribu hiyo. Engineer Sam, jaribu hiyo. Haya. Ya. Hapo. Murata wako ngikaigua ngwirite umiothi ukana mekwe amberi ngoya kundegwothi ukamba woya turi ndwano thibitari undu muthenya cio ngakorwo mandi murwaru ni maundu maigana ndari tuonete turio nawe ithweri nginya kurarira na tugathie janga na tutimenane mondo no gikuo gigatutigithukania sawa. Murata wako ngikaigua ngwirite umiothi ukana mbekwe amberi ngoya kwa negwothi ukamba wite athuri ndwaro thibitari Tukidance. cio ngakorwo ndi murwaru ni maundu maigana ndari tuonete turio nawe ithweri nginya kurarira na tugathie janga na tutimenane ndwano gikuo gigatutigithukania Etago Engineer Sam. Kirwara niwe wambaga kumenya Demopoe kunewe wambaga kumenya Abie wira we ukahe kisi Wedono gikuo gigatutigithukania Ni maundu maigana ndari tuonete turio nawe ithweri nginya kurarira na tugathie janga na tutimenane Wedono gikuo gigatutigithukania Sister-in-law wangu kairetu kathaka murumangeta kwa Ruthu. Salimika sana Ruthu na pole sana nendo wangu tigone sister yako. Pole sana my sister-in-law Ruthu. Pole sana na wira yo mam, pole sana. Sha. Tahona mi mutu kone kwa ngantoro. Onyambe kwile vengi one kwa ya limu. Makene kumenyithia ati nongwendete mawandiga thayo ni ndiwonaga mawandiga thayo ni ndiwonaga niki giki ndekire ukirakara na noe mathano amekiondo kimwe omariko morania cuti wa ngoro njĩra nĩkĩ ndekire nocoke mũciĩ
gucoka ngoro nĩ gũtarũka waga gucoka ngoro nĩ gũtarũka wokera getagwo engineer Sam Kanyambura ũcio gabu wiki nĩ thiru onaguo mweri ũgathira wakwetereire switi atĩ ume thoko watigire wanjĩra atĩ wathiĩ thoko ithona rĩu karĩ atĩa we wonire ithona rĩu karĩ atĩa we wonire nĩkĩ gĩkĩ ndekire ũkĩrakara na noe mana no mekĩondo kĩmwe no marĩ kũmorania switi wa ngoro njĩra nĩkĩ ndekire no coke mũciĩ waga gũcoka ngoro nĩ gũtarũka waga gũcoka ngoro nĩ gũtarũka Shinsia J na kuona sana Kamwangi gakwa Muhindi asante sana Kagomo na kuona tena sana Esther do thank you Drama Kijoki asante sana sana Pauline Mudhoni thank you God bless you tena sana Mudo wetagwa Benjamin Indudu thank you mudo makeria mheshimiwa Washira wa Iganjo salimika sana na gaidia aikaria Joroko thank you so much Twende Gumisaga ndĩwĩra wĩra ũkarema ndagwĩciria ndĩkairĩire kwagagata ndagwĩciria ndĩ toro kanjũra we nĩ ikeno ciakwa macoka mũciĩ waga gũcoka ngoro nĩ gũtarũka waga gũcoka ngoro nĩ gũtarũka nĩkĩ gĩkĩ ndekire ũkĩrakara na noĩ mathano mekĩondo kĩmwe no marĩ kũmorania switi wa ngoro njĩra nĩkĩ ndekire no coke mũciĩ waga gũcoka Uria mwena wa TikTok ya Inoro TV ena video tũwĩkĩrĩte na tũkauga itika register mũthenya wa mũthenya ndĩramĩruta haha thĩinĩ wa video gaka mwena wa TikTok ũrĩa mwena wa Inoro TV wĩtĩka register no coke follow page ya TikTok ya Inoro TV thank you gĩtũiguithanĩirie nawe mwendwa nithiĩ Nairobi switi njethe wĩra ndona wĩra njethe nyũmba njũke ngũiyĩre switi tũgaikaranie mweri wa mbere ũkĩnyandĩkĩra ngũciguithia ũrĩa njoĩ ũtonaga toro ngĩkwĩra ndia wĩyũmĩrĩrie tondũ no mĩeri ĩrĩ njoke ngũiyĩre kagwathire atĩa nathiĩ Nairobi kandatigĩire ngarĩ mũrikaru kandatigĩire ngarĩ mũrikaru Jogo na Waruthuri na kuona sana mbona tukamika ndijogo asante ugati ũndũ gũtirĩ wa mwene gĩtũmi andũ matũire matunyanaga gĩkugati ũndũ gũtirĩ wa mwene gĩtũmi andũ matũire matunyanaga ona maitũguo korwa gũtherera no kwĩre thoguo ndarĩ wake wa mbere ũguo wendo nĩ mũngũrwa wetwo wĩtĩke tondũ ndũrĩ mwene ũguo wendo ũhana ta mboga ũrĩrutagwo tute kando mbere agwathire atĩa ndathiĩ Nairobi kandatigĩire ngarĩ mũrikaria kandatigĩire thaa ithano na nuthu watia ndagĩka 10 Beni nae karehaga gakĩro werirwo ũrĩa ndĩrĩrĩagĩra werirwo ũrĩa ndĩrĩrĩagĩra wa maitũ nyenda kana ũmene wacenjirie na maku maciaria kumakua Beni norĩa iratio Beni na ũmũthĩ wanguo ndaiu rĩu ona goko-inange wanguo ndaiu rĩu ona goko-inange Register ya mũthenya wa ũmũthĩ Margaret Wanjiru show ya leo iko top tena sana Mbeca ndaimono nĩ cia gũcenjia Penina wĩrĩ waku na mawe ũkĩũtua gĩthima mbeca ndaimono
Besa ti daimono. Besa nĩ ndaimono. Besa ti daimono. Besa nĩ ndaimono. Dauga besa ti daimono. Besa nĩ ndaimono. Nĩwe ũrainaga nini? Besa ti daimono. Besa nĩ ndaimono. Besa we. Igua nĩ ngoma ya nĩ o nĩ ngai ya besa cirahutio besa. Besa nĩ ndaimono. Besa nĩ ndaimono. Tene wa tene andũ aitũ tiarĩ mbeca. Tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca. Mbeca ciokire na mũndũ gwĩtwo Kaisari. Mbeca ciokire na mũndũ gwĩtwo Kaisari agĩtia mbeca ciake arata. Gĩtia mbeca ciake arata. Tuitike rejeste ya siku ya leo. Mbeca itano karata kei-inĩ mwĩre. Mbeca itano karata kei-inĩ mwĩre. Mbũri cia kũũranagio na mũtumia. Mbũri cia kũũranagio kũna na cumbĩ. Mbeca ciana andũ maingĩ mamenana. Mbeca ciana andũ maingĩ mamenana. Mbũri cia kũũranagio na mũtumia. Takĩnjĩrei wega wathiĩ ũkĩrĩrĩkũ. Takĩnjĩrei wega wathiĩ ũkĩrĩrĩkũ. Tondũ waciaga andũ aitũ ũcio nĩ thĩna. Ningĩ waciona andũ ũyũ no thĩna. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Arena ndaimono. Abesa nĩ Ũcoke uge ti ndaimono. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Ciake ciokire Gũthũkia thĩ. Anna Eldoret, thank you so much. Team Skims na kuona sana viewing from Kabaru. Asante sana Veronica. Ugo-inĩ kũragũrĩrwo. Angĩ mathiaga ugo-inĩ kũragũrĩrwo. Angĩ mathiaga Kareni kũragũrĩrwo. Magetia mbeca na ngũkũ akĩragũrĩrwo. Gacoka akerwo inũka nĩekuona mbeca. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ. Veronica Muthoni Samueli na kuona sana. Lucy Mwangi kutoka Juja Farm. Chairman ni John Mox. Murada Kenya. Mbeca itano karata kei-inĩ mwĩre. Mbeca itano karata kei-inĩ mwĩre. Mbũri cia kũũranagio na mũtumia ta ũyũ. Mbũri cia kũũranagio na mũtumia. Mbũri cia kũũranagio kwanja na cumbĩ. Nĩ ciake na nĩ ndũrĩ Mario. Ciakwa nĩ ciacokire kwao. We ũbatiĩ kũgũrwo na cumbĩ kwanja. Ĩ wathiĩ Nairobi. Ĩ wathiĩ Naikuru. Mbeca ciana andũ maingĩ mamena. Ĩ wathiĩ Kareni. Wathiĩ Kareni. Mbeca ciana andũ maingĩ mamenana. Kamau Smart na kuona sana. Banjunji na kuona sana. Lovango na kuona. Sinta J. Asante Wanjie wa Kenya Jui Principal. Engineer Simon aje. Engineer Simon. Jimmy Investor, thank you. Metumia ikoni chai na kuona sana. Wanjie wa Kenya Jui Principal. Asante sana. Skin Cosmetics. Atumia mwenda atia matiga nyumba eiga. Matiga ciakire ndikendia ciagete bagũcikama. Matiga mbũri gĩcegũ ciagete mũcituĩri. Matiga mbembe-irĩ ndutu ciagete bagũcigetha. Mũthoni na kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho. Gĩgĩtũma tige ciana ciaku na mana mũthuri. Mũthoni na kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho. Erirwo tarĩ mwĩti na maĩ na gĩroiga nja. Father Moirore Junior ukatuitia mbuzi alafu ukasema tutakula mbuzi, tutakuja Kirinyaga very soon. Father Junior Moirore. Nĩwatiganĩirie maica ngethira maica magũthiĩ. Nĩwatiganĩirie mũciĩ ngĩrira maica magũthiĩ. Ngĩrira maica matarĩ gĩtina kana gĩthethwa. Kiugo ta njamba ĩrĩa ĩtakaga gĩtara. Kĩhoro ya kwĩendera njoĩ erirwo ndĩrĩgonwe. Kĩhoro ya kwĩendera na maerirwo ndĩrĩgonwe. Mũthoni na kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho. Gĩgĩtũma tige ciana ciaku na mana mũthuri. Mũthoni na kĩgĩkĩ arĩirwo
kũu mũng'etho erirwo tarĩ mwĩti na mayunagĩrwo iganjo agĩkainya anyamũthoni mĩaka ya tũikaranĩtie na tũkagĩa ciana ici ingĩoya atĩ nĩ ũkandigandie ndingĩaciarĩte nawe tondũ ĩhana ta hiti ĩtũrĩkagia ndegate ici ciana ũratũmenye nĩ ũgaciririkana ngũrũ ici ciana ũratũmenye nĩ ũgaciririkana ngũrũ mũthoni nĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho ĩgĩtũmũtige twana twaku na mana mũthuri mũthoni nĩ kĩgĩkĩ arĩirwo kũu mũng'etho erirwo tarĩ mwĩti na mayunagĩrwo iganya na Kanyundo na kuona sana Washira Spotless na kuona tena sana Yeri Open Mia Market na kuona sana baba yao ni aje asante sana mdogo wetu Elima wangu dada thank you so much Father Paul Wagatondo Orioku baba Salibika sana Father Ego ka ugori Tena Mark George Kogire kandari wana ndemoreu Ndugiaga kunywaga cuma kamwe kengwire Inoria twina guandari guku gwitu mucii Ohota gutuma ndari mundu athuke kiongo Ndari Natoka ndemoreu njiraga I love you Joy Guoka kiriganiro kana ndemotorie kana nĩcikĩte tatisha ũkũrara kwanyu agane mũrĩu agũtirĩ kũndũ igĩtwara gakũgire kanjoĩ ndoka nĩ mũrĩu ndũngĩaga kũnyuaga cuma kamwe kengwĩre thĩna ũrĩa twĩnaguo ndari gũkũ gwitũ mũciĩ ohota gũtũma ndari mũndũ arũge kĩongo ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you ndari Woka kiriganiro kana ndemũtorie Samue Ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you Samue Nĩguo gakĩriganĩro kana ndĩmũtorie Wana mũrebi wa Ciana ici ciĩ secondary nĩ irenda bithi aya mebura marenda uniform na kĩhuruto gĩaku atĩ nĩ gĩthiru ciande mbeca cia mwaka wa headmaster nĩ arenda ndari ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you ndari guoka kĩriganĩro kana Mwendwa Ona ndoka ndĩ mũrĩu njĩraga I love you Mwendwa Nĩguo gakĩriganĩro kana ndĩna gĩtocio Ngai andũ marĩ gwĩka ndindu ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyaki-inĩ yonaga ũru andũ marĩ gwĩka ndindu ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyaki-inĩ yonaga ũru mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ ona ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ ona ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi Julia Wodaya, thank you so much. Spice Magina, Tromeki Jockey, thank you so much. ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ anyua rithathi ũngĩatuĩkire professor ũkaigua nĩ acinwo na tairi ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ anyua rithathi ũngĩatuĩkire professor ũkaigua nĩ acinwo na tairi Piki Ponky, ni aje Piki Ponky. mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩatuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi Dakika 5 kumi. mwana waku
ndio kolele roni thi monongia tukire muthamaki ukaigua tukire moi Kama wage Thrive Tavai Salimika kama Anthony Mwaura Gatundu ukaigua mwana ni agagithomo ukaigua mwana ni agagia kuria agakanjiriria guthie njaga akiunganagia ciara-ini Oima ukaigua mwana ni agagithomo ukaigua mwana ni agagia kuria agakanjiriria guthie njaga akiunganagia ciara-ini mwana waku agakurera ndio kurererwo ni thi mwana ungi atukire ukaigua tukire moi Shege wa Dudikino, thank you John wa Papa Salimika sana salimiana dhika tana sana maendo ni ndwari njuru adiri dawa gukui Era riaga mundu akaija gitari wayo no wendo ndorieta komo thibitari gitari urigiti thino mami ndiraria horo wa wendo uyu unyitithanagia ndori mundu agatiga ithe na nyina agatiga utonga wa andu ao akoima nyumba cia mahiga akenyerekia kiugo wendo akenyerekia kiugo wendo mami Ndagika ikumi kurehera Jimmy Sibisu ona gutuika ni kweriro Ate wagikona wake mwega Tiora nyingi agitageragia ruguo agitaga mĩguĩ ta njege agitaga mĩguĩ ta njege mami ona gũtuĩka nĩ kwerirwo wagĩkona wake mwega amumunyaga ciũra nyingĩ agĩtageragia rũguo akĩngagwo nĩ mĩcakwe agĩitaga mĩguĩ ta njege agĩitaga mĩguĩ ta njege aho mami Okera Aria mashete kure mwana wa Facebook live ni rada kurororo leo Aria mashete kanisa reke wendo waku ũikare akorwo wendo waku nĩcio ndikwenda andũ acio agũthũkia mũndũ wakiri nĩgetha woneka mweke mũiye mbeca kisi mwaki ũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni mawara maingĩ ta gathura wangũra ũyũ shauri akamenya tũkĩnyua njohi ithete aikuana ndonyonaga manyitĩte gatheo gakaĩmbĩria wathathaya gĩkĩhara kĩa mũtwe agacemaikai ũgakahinga maitho ũgakaũra kisi ũtĩte rũtambatie kaiuga Emara Agai shauri akamenya tũkĩnyua njohi ithete aikuana ndonyonaga manyitĩte gatheo gakaĩmbĩria wathathaya gĩkĩhara kĩa mũtwe Ajomo agacona gaikai ũgakahinga maitho ũgakaũra kisi gaitĩte satie kaiuga Augade kondiere Kona Jimmy Sibisu agetheka Kona agetheka Ani mono thĩna waku we njoĩ ndũcagũraga ũndũ bata waku ti wendo nĩ mbeca nginya tũĩ tũnini nĩ ũhendagia karĩa wona kena mbeca nĩ mũhendana ũgakahinga maitho na mĩhĩtwa yorongo enda waiyũra kĩongoro ingĩmenya ũgĩkaiya mbia nĩ mawara Ya brado Oxygen wachiko wa Sun City mwana wa Facebook live JBM na kuona Samwika Dan wa Moni, thank you so much
muya mbeca ciothe cia matatũ ndakomenyire tene wendo waku nĩ ũrongo mapenzi unyonyanyi ona ũngĩnyenda tũtingĩonana. Julia Wotha ya Kamwere, Eric Munene, how are you doing? Mvinyo, Johnny Jones, kijana mwamwe, mwesh. Ovivi Kuka, thank you so much. Na Johnny Joroge, Benson Wagare, thank you. Tondo na munda koinoka ngoinoka na gino jino kire na joy wakoa. Tondo na munda koinoka ngoinoka na gino jino kire na joy wakoa. Koinokia mosie ando karege Modesta ni mama kena kuona Nairobi mogonda maiga iria ke waru mondo ito nonjokire mbuko. Nairobi mogonda maiga iria ke waru mondo ito nonjokire mbuko. Koinokia mosie ando karege sagie urie mbura yure tuande moganda mathoko une nyandarwa ona takinya Kiambu urie mbura yure tuande moganda mathukuma ona takinya Ararie turie mbura yure tuande moganda tuthie Murang'a ukauga ona takinya Murang'a urie mbura yure tuande mboco na mucere kana kiuga koinokia Nyandarua, Murang'a na Nyeri. Ona twakinya Nyandarua urie mbura yure Tuande waru na maboga. Ona twakinya Murang'a urie mbura yure Tuande mboco na mucere. Ona twakinya Kiambu na yure tuande woimĩra tina. Kiambu mũraibake araimĩra tina mũhorerete. Yati ngoigua makĩũria Kenya nĩ Kĩrĩnyaga ya itungati ikuga rũgũrũ ikiume Kenya okareni kũrĩa kũi gũthiũke tũmũthaĩkia riga na tũmũre na ino Kenya bia mũkũrĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati ino Kenya bia mũkũrĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati agendi aya ũreka atĩa Kĩrĩnyaga mũtiũmũke mũtũthire mwaremũ gũikarania na itungati na itirĩ mĩigua njege gũthiũke tũmũthaĩkia riga na tũmũre na thatha ino Kenya bia mũkũrĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati ino Kenya bia mũkũrĩa mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. 1, 2, 3 kamata. Kahana ukena kamero kau. Hau ũrĩ Kana wo Wolan Saturday. Ona nginya Mark George ni orire. Yonire. Mark George ni orire. Mark George ni orire. Ndathira ngori Gũgũtigĩra ngori. Tama kana twakena mũno nĩ ndagũtũcerera engineer. Ona ndakena mũno kũnyitwo. Na tondũ ndenda ũrugame haha nĩgetha tũkua. Niĩ na no ngwe nginya haha thĩ na thĩna tondũ gũkũ tũkĩrĩ o mũciĩ. Nĩgetha nginya tũkĩiganane. Nĩgetha ndige kũhana kairĩtu ga thukuru kana kadori. Rĩu hau nĩ hĩndĩ ũhana kadori. Ndĩ aho ũguo nĩguo. Rona nginya Facebook live nĩ ndona ũrĩa mũranjĩra. Atĩ Joy nĩ unaka kadori sijui. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyambirie kũina ta mũrebi marigwo atĩrĩ. Kaĩ gũthiaga atĩa? Kaĩ kadori gatanaga. Gagatuĩka kamũrebi kana gũthiaga atĩa? Marigwo kaciana cia cukuru iranyua. Kaciana cia thukuru. I know. Nĩ twakena mũno nĩ ndwa gũtũcerera. Ndakena mũno. Na kamera yaku nĩ ũrakĩmenya nĩ no wendo ũrĩ mũgeni gũkũ. Koragwo ĩno. Iyo ni
Yes. Geithia mashabiki Nyambe maku geithia mire mashabiki kaundu. makwa mothe maria me bururi-ini wa Kenya na maria me diaspora matongoretio ni ya Julia, matongoretio ni ya Melissa, matongoretio ni ya Wangari, matongoretio ni ya Trusan, matongoretio ni ya Jones na acio othe na aria othe itekũhota kũgweta. Njoke geithie cũcũ witũ haria Magwete ginya ndikwira geithie cũcũ witũ haria Kinari Hato mwetagwo atia kuria araria etagwo Wangina haria Hato Kinari ndimwendete muno makiria. Yes, na njoke geithie family haria ũguo muciĩ na geithie brothers yakwa extended family na family na geithie andũ othe arĩa manyendete na jeshi ya nduthi ngwĩrĩtwo ndĩkariganĩre. Geithie mũndũ gwĩtwo Pinches kũnjĩrĩte ndagamenye kũrĩa ngũrara. Yes, na geithie andũ othe a Thika Road, Ruiru, Kimbo, Ruti ya Juja na gũthiĩ Thika othe maigue manyitĩtwo. Na geithie manager wakwa etagwo Kamua Skadadi. Okay. Yes, na arutwo akwa othe Ashiro. Okay. Yes. Twakena muno kũrĩa mũno wa TikTok, Facebook. Yes, njĩtagwo Engineer Sam Kanyabura. Engineer Sam Kanyabura kũrĩa TikTok, Facebook, YouTube na ng'enda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria na ginya Facebook njĩtagwo Engineer Sam Kanyabura. Na tauma haha tũcemanie harĩa Homeland mũthenya wa rũciũ, tũgacemania harĩa Jowak na Sunday tũcemanie harĩa Silas Address harĩa Bellevue. Mũrathimo mũno andũ arĩ Muru. Saturday twĩna inyuĩ. Asanteni sana. Okay, Roma nĩ kũgweta ihenya. Ihenya no nginya ngweta ihenya tondũ nĩ njũĩ ũigĩte moko ũndunye. Thank you muno. Twakena muno ndwa gũtucerera na nĩ twendete nyĩmbo ciaku muno makĩria. Thank you so much. Nyapeni na nĩ twenda nginya ingi muno makĩria. Wĩna rũero by the way. Ningĩ na rũero. No nĩ ũndũ wa copyright tũtikoina. Oh sorry. No nĩ twakena muno ndwa gũtucerera. Thank you so much. Nona kamera ka ũngiuma na ka ũthi na nginya cibica nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩ mwĩta. Thiĩ ũguo thiĩ. Thiĩ ũguo we nĩ wa gũtũina. We nĩ wa gũtũina. Mũrathimwo. Nda kwamba kuigua kana macini citũ ciĩyo nĩ ũndũ wa 1 2 3 band yetu naona imejitayarisha. Katoina tukoina rũrĩa niĩ ndĩrenda. Nĩ ũrandũma. Tratest nani? Baby shark do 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 do. Trata back ndo. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark. Joy shark do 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 do. Joy. Moti kasiana cianyu tathikagĩrĩria rĩu Baby shark. Kai, sithikagĩrĩria rĩko. Ata. Baby shark do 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 be mutajira hana kadoli nikyo ndenda gwika ulimo ucio riu. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark sibisa shark do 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 do. Niko testi masini. Piano iko fiti gita iko fiti tutesti wega. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark. Joy shark do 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 do. Joy shark do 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 do. Joy shark do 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 do. Abu nipatie huyo mtu wa piano, mtu wa kamera nione kama ona ngiroraga kana stand ino ni gukirugama wega haha nigetha Sibisa agiuka okorwo ni ekwenda nginya gukirugama na nyamu ino akirugame wega nigetha tuthondeke maundu macio wega. Baby shark do ni uguo hau tuthie riu mundu wa drama abo Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark do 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 do. Baby shark. Joy shark do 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 do. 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 Joy Mark Georgie shark do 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 do. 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 Inoro shark do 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 do. Shark do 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 do. Shark do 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 do. Shark do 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 do. Mashabiki shark do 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 do. Ina. Ogo na eno de tawana. Majoti shark do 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 do. Shark do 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 do. Shark do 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 do. Cocomelon. Joy.
1 2 3 kamata ni tukakia wana hani ngetha turehere mundu witagwo Jimmy Sibisa. Na by the way, kuna mwana wa Facebook live ni thini wa Inoro FM, kuna mwana wa YouTube live ni Inoro TV, no kerikana go to follow mwana wa TikTok both Inoro TV na Inoro FM, no kerikana gigo ciothe shabiki wito tukwira guku ni wega muyuru no ririkane no turathi na mbere na gukura tondu Inoro no iragikura na maundu mega no magwikoro magiuka tugithi na mbere gukungwira miaka mingi muno iria we turi mukuru ginya gukira utari wa ciaro ni gukwira ni igana 10 tunaelekea 10 sawa sawa turehere Jimmy CB na Jimmy wina rwarua kamwira ukita no ginya uyo ine rwarua kamwira okonero ka menya no lina rwarua kiharo tauguo rehere Jimmy Sibisa band Jimmy Jimmy asante sana kagwera dia kaka Sana si amogithi tidak di meno ginyonyita wega Warai hamodhuri ni dara ya karibu sana Jimmy haya ya ini gospel ni mana hura ginya gita karibu Jimmy yani Shamana twende sana na huko netugaga abu waikara werede wenda kwaria horo wa mwendo wakwa anyendire ona itamoe twende ile andato ile njoheto ne ngoma na ile racia kwa ngoma kenjohora Osioni Jesu murathi wa Juda yojateya nenea kiwalie anoyua yakoliage eni au batu atonjo wenda kwaliohoro wa mwendo Ulia wanyendire ona itamoe Ele andatu ile joheto ngoma Na ile racia kwa ngoma kenjora Osioni Jesu murathi wa Juda Ewe njatelia nenea kiwalie Nano yua yakoleage tuamba Ucio we wiki no enie nyonaga Akirete aratako ngiri komi twende namna hiyo
mundu agere haha agikunda ndibei ya Mugambo wake hinya kuhendwa ota mururumo wa maĩ maingĩ watũranagia mĩtĩ ya mũtitũ irĩma nacio cia mũigua ikainaina wacio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda ewe njata ĩrĩa nene ya kĩwariĩ na nowe yũa yakwa rĩage tuamba ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte aratakwa watu wamesema umepata tomakai kakwa Jesu ni kwega Wakaine kwega rekia twamũkĩre Oh, tanto tumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Tanto tumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, salama salama, salama salama, salama salama, salama salama. anenie ndĩroya mothi ikwenda itherũ na mbeca cia kanitha wakwa mothi ndũmĩrwo kanitha nĩ yakwa ũyũ Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinitosha, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, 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 yeye mwamba ni salama. Iye mwamba ni salama, salama salama, salama salama, salama salama, salama salama. cio ndĩramenya ciothe no man sana Nikiitwa hukumuni, laani nina amani. situ isa Nikivikwa taji yake, siko haki mbele zake. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, yeye mwamba ni salama, salama salama, salama salama, salama salama, salama salama. Gospel ya Yesu inabamba, gospel ya Yesu inabamba, mogithi wa Yesu unabamba, mogithi wa Yesu unabamba, mogithi wa Yesu una bongole chika ũgeka ũguo o mapanga le aya unajua mapanga kina siaroa mapanga le niwe mapanga le inara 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 musie watu vinokana inara inara musie watu vinokana inara inara musie watu vinokana Riches tunakuona sana Julia Wadha yanachukua sadaka ya kanisa yangu isichukuliwe na mtu Ili kanalere
usiku tuko akienda moradime we mwenendo anogire ona kenda nogire dingi umainora utandadimete jesundaya koradimone dingi umainora utandadimete jesundaya koradimone yuma kwa inora utandadimete iguawega Kuwa kehoni no huhe inara musie watu vinotana inara musie watu vinotana Demara ugora ina vega ta hi, hi, hi. Remorata wakwa nendera ndagokwera ile aona thena oria maitho na igoro nawe ta mwathani mwira ni urenda kurathimwo ndokaume hau akorathimete Jesu ndaya korathimwo niwe ingiuma haha otandathimete Jesu ndaya korathimwo niwe ingiuma haha otandathimete Sha mapangale mapangale onogo goithio yo bare kia digwo hani umbali tumetoka na mali tumefika ndio maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza sio kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wako mali nimefika mbamba wacha nikushukuru imbamba umenisaidia nifike mahali nimefika mbamba ni Ebeneza maisha ni Mungu ninataka Ebeneza nijengwe juu yako ninataka Ebeneza uwe msingi wangu jiwe langu la thamani na kuhitaji sana jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana Ebeneza jiwe langu kaune joy oka kwa inora Gospel Mogivi na Bamba Gospel Mogivi na Chicago Gospel Mogivi na Bamba Gospel Mogivi na Chicago Chicago ninataka Ebeneza nijengwe juu yako jiwe langu la thamani na kuhitaji sana Ebeneza jiwe langu Ebeneza jiwe langu ninataka mto wangu nijengwe juu yako ninataka nyumba yangu Baba nijengwe juu yako nyumba zilizojengwa juu yako yawe asivunjiki kamwe ndoa zilizojengwa juu yako yawe asivunjiki kamwe ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako maana wewe ni sauti yangu tumaini yangu ninataka Ebeneza nijengwe juu yako ninataka Ebeneza uwe msingi wangu jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana jiwe langu la thamani na kuhitaji sana Ebeneza jiwe langu Johnson Wang jiko na kuona sana
Chico Mantis na kuona Martini Mogo Benson Wangari Albati Boromona Numoka Mijuria Wodaya. Anaimba fiti. Ado mahonoke onanie. Madena ne manyige irena maka getera hinya Apo. Yo ni ondole kondakira nano gekaera Apo. Madena ne manyige irena maka getera hinya Yo ni ondole kondakira nano gekaera No ne menyete hido umamenyane na Jesu No ne menyete hido umamenyane na Jesu Ana hoire mwana na mwathi okemoe Sulaimani ahoya ogenda baba okemoe Daudi akohoya kerina baba okemoigua Nikyo ndire na ihoru Biri yakwa ni mahoya Nikyo ndire na ihoru Biri yakwa ni mahoya Ati siwezi fanya backup. Adora mara ukadiramenya nyimbo hizi. Uko chonjo lakini Niko chonjo. Achana na. Uko fiti lei Ai, todie. No. Ndira kwero shine Tananderuka Anakana waine Numeta igera Ndiyo nigwa jamue Koragwe nyitanete Keune kiogitha Kiaire vethawa Ndira kwero shine Tananderuka Anakana waine Numeta igera Ndiyo nigwa jamue Koragwe nyitanete Keune kiogitha Kiaire vethawa Kiaire vethawa Igwa muthira waku Ire vethawa Kiambereria kia Ngai Ire vethawa Ngai nereka renge Ire vethawa Niegokora thima Hiyo najua ni vile nasahau. Backup de sawa itugo. Uko chonjo Ke mara ugate diramenya siraye toka kuetoka. Tejo nyamaza kabisa. Niko kila. Kainare na hinya wakohigurana unakomoe mwana alekiane muni nane wopeni nerute awendo wanga yohinge onena ukorosho ukemohe Samueli Kainare na hinya ohigurana onakomoe mwana alekiane muni none wopeni nerute awendo wanga yohinge onena ukorosho ukemohe Samueli Eire vendawa Ibiriria kia Ngai Ire vendawa Niegokora thima Aterere. Hana heiro Samueli etugo. Tu sawa. Hana. Hana kwa heri. No arerire akihoya. Penina no. Ah. Utika na rugano ru. Penina asiarite yo. Penina asiarite yo. Eh? Penina aciarite ta kinathi takenathi. Kenathi ni gito. muti uria wa nathi No ni aina mwana. nyingi take Ismaeli ari wao. niwe wanyururagia Ismaeli ari wao. Penina niwe wanonyuragia Hana Ismaeli ari wao. Ismaeli Ithmaeli ri ari wa nyokso akata. Osio no eko na tari ari wa Hana. Yeah. ndemwerija nyeithira ngurungaine nikogwe yo ni Jezebeli ugitania kumuraga ekungurungaine Kaini atumaga nyoni ciarera-ine cietagwo mauru imurere nyama kirathimo giakwa Ngai no agere njĩra o
ona ihuru rigitwara nyama itiahitagia njera totiko huwa kage basi knockout nediganeirwo Ngai mwene nyoni ciakoigua igetwa mahuru nĩ nyoni ngaraku nĩ igĩtwara nyama wĩre citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya nginyerie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera atanĩke nginyĩre na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama itiahĩtagia njĩra. Albert Boro karibu na kuona sana Nyambura Kenya Jui ani Wanjiru tutikuga kihoni kiki okay eterera Ngai okireirie utegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka ndũgateng'erere kĩrathimo kĩene ciaku cioka cigũgũkora o hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera atanĩke nginyĩre na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama itiahĩtagia njĩra. unaimba fiti tena arĩa maracia nĩ kũrigwo ndarigwo ata Isimeli mũrauga ndienda kuga arĩ wa Hagai ai najifanya tu si arai amito nĩwe arĩte eterera Ngai okireirie utegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgagũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atanĩke nginyĩre na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama itiahĩtagia njĩra. hey noma sana ai noigua gitorera sama ĩracika gũcika ĩcikaga ĩyo ũrohetia ũinaga kamanda wa kĩoi kau kangĩrĩa ũkwenda kũngũithia mũndũ wa Ngai Jimmy Sibisa sha okana hota itũra hapo rĩrĩ-inene rĩninabe rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra wathani ũkĩmahonokia ati andũ marauga kau Joy nĩ ũĩ kau ndikĩrigwo ruo rwakwa nĩ rumeru oi Ngai mwathani ana mũndũ ũtiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno sha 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 enjoy newera mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere
Yeah. I like it. I like it. Never again. Makerera, makerera. Okay, ogo Diego Calimix na maikiro we. Toine. Torera legi, torera. Makerera, makerera. Eu já dava algo ali. Algo. É maneira viu. Inara, inara, mushia watu ginotana. Inara, inara, mushia watu ginotana. Hata kwa Jimmy Sibisa. Kolo mwiro inakuona tena sana Nyambuke Nyanjui inakuona sana Johnson Wanjiko. Spice Magina asante sana Esther Du. Kaslo Trixie. Daga tutigairie hanini kwamukira hani daga ngoro yaku kanitha uyu ni wakwa gutwara uria ngwenda Ejoe wa masharia ugukiuga atia tondo Jesu arauga nyoe cieko ciaku akauga ndore muhio na ndore muhoro ndikaba uyohe kana uhore ndoe ayo oroine thayo niguonda Jesu arauga atia tacokera gibuku kiu ringi ndĩrenda gũkĩigua wega enjoe wa masharia ugukiuga atia tondo Jesu arauga nyoe cieko ciaku choru pio akauga ndore muhio na ndore muhoro ndikaba uyohe kana uhore thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku ndoe mashabiki meno sogothi by the way hizi comment nitafunga tejo wa masaria Jesu arauga atia arauga wenjaba pigwa ndo sogothi magai sitaki uchokozi thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku oka kwa Jesu gospel mogithi na bamba gospel mogithi na Chicago gospel mogithi na bamba gospel mogithi na Chicago Chicago Dayo
No kwĩyogete mwana witũ. Mũthitherete. Kwĩyogete. Wacoka woka watũma njonoke. Ndiranyitwo rĩngĩ, no tũrĩ hamwe. Bata nĩ thayũ. Ndĩmwe ng'aragu yatonyire bũrũri. Ũyũ witũ ithuĩ twaheirwo. Gũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana. Ciana citũ ikerera. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ. Tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire. Yani, kau nĩ njũĩ. Kau nĩ gathĩna. Tũrerete. Mwana ũrĩa mũkũrũ ngĩiyũrwo ihoru. Ndona ciana ikĩrĩra. Ngĩoya na ngoro iyũrĩte maithori. Kahinda tũtigire. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ. Tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire. Imwe ndaiguĩte ta ngoro ĩngĩkua nĩ ũndũ wa thĩna mũingĩ. Yagĩria ngoro yo kĩmĩra kara muoyo yaiwĩtware muoyo. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ. Tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire. Ndio nũguo Ngai atũmire mũndũ agĩũka gwitũ mũciĩ. Akiuga nĩ Ngai ũmwĩrĩte twĩna thĩna na okĩte atũteithie. Mũndũ ũcio atigĩire maitũ irio cia kũigana kũrĩa mweri mũgima. Agĩcoka agĩthiĩ na baba akĩmwandĩka wĩra mũcara mwega. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ. Tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire. Oi, Ngai. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ. Tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraga nowe. Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe. Gũtwarana nake kũrĩa kwaraganu. Akinya irĩma-inĩ ambatania nake. Onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire. Jehova arauga rĩu gĩtige kũmaka. Nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Wow. Mono honoka. Ate? Kere. Rugano rou no rukire hau ruthuke. Ego de monoku. Ate? Gai, ujuagi. Nukwa nimeokoka mbaya. Ginyarugamia gita. Joe wa macari oregaga kuhonoka niki. Unuona ni rwimbo rwa Tijaba, taina rwimbo ruu. Na niguo wikiheo kiega we no uhunjie. Sokera rigi. Joe wa macari oregaga kuhonoka niki. Na niguo wikiheo kiega Joe no uhunjie. Kotangitigana na icera ria makinjoji. Makinjoji kuonagia tuo guthie Kadunda. Juge atia jike atia nigetha Joe uhonoke. Ona Bible wenda Joe ningukugurira. Juge atia ngwire atia Joe nigetha uhonoke. Ona Bible wenda Joe ningukugurira. Ithe ona wenduro no furo eo. Oguo ni kuga mwena ucio ungi ni kuri sama. Ona ithi drona no ina na gatoni kau. Ma? Dina bere. Ne. Mwena ucio Joe nduraciko koyo wa Jesu. Wa Jesu niguo racika gucika. Mwena wa Kadunda nduracika ona 10. Mwena wa Kadunda no muatina na bangi. Juge atia ngwire atia Joe nigetha uhonoke. Ona Bible wenda Joe ningukugurira. Juge atia ngwire atia Joe nigetha uhonoke. Ona Bible wenda Joe ningukugurira. Enda kurora ndirona nginya no thiome. Na kurora ndirona ureretwo na mitugo miega. Biabio. Urereirwo kanitha-ini gwathire atio kigwa. Ega sohi sama. Ugithura kunyuaga muratina na kegi. Juge atia ngwire atia Joe nigetha uhonoke. Ona Bible wenda Joe ningukugurira. Joe
imbo endajoe nengukugurira oka riu ni ukuhonoka hau tukinyite Wenda tuthie nikukuonia harĩa ngũingĩre akuhonoka nuthu njuge atia ngwire atia njoe nigetha honoke ona mbaimbo njoe wenda ningukugurira njuge atia ngwire atia njoe nigetha honoke ona mbaimbo wenda njoe ningukugurira honokane kangwira njimisimbisa tioru kuhonoka njimi mwana mawitu Toraga ngona kanitha-inĩ no sakramenti ugacoka ũgatatirio ndibei niĩ nyendaga mũcinga ndanyita ngaigua wega onawe korwo no kũrio nĩ njũĩ ũngiuga ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kuona cicikĩte ũrigaga ũmangaika bangĩrĩ niĩ Njohi wa macari ũrathura njohi handũ ha Jesu atĩrĩrĩ nĩkĩ hihi ũrathura kegi handũ thure Jesu Njohi wa macari ũngĩhonoka to mũthĩ ũyũ ũngĩtuĩka mũndũ wa kũrutaga andũ ndaimono ikauma Kengwire jimira kengucokeria niĩ Jesu ndarĩ mũritu akĩringia maĩ matuĩke ndibei augire manyotoke biuma ngaima nginya Maria akiuga andũ matinanyotoka niĩ ngĩrĩ ũ ĩyo ndĩarĩ ya kũnyuo andũ marĩo karĩo kanini gagũthondeka ndaya andũ acio atĩrĩrĩ gwĩciria hihi nĩiguĩte makĩruruma nda akĩona maringĩrie gatibei mũke chonjo njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha honoke ingĩhonoka ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra tena nginya thimũ njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha honoke ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra okay ndĩrenda Jimmy ũndeithie na ũndũ ũmwe Jimmy nĩgetha honoke na njuge nĩndahonoka ũhe korabo ĩmwe tũine niĩ nawe ithuerĩ ũcoke wĩingĩrie maikirwa na kira Jose aciothe tũhe korabo nĩngũhonoka no nyambire ndĩ mahoere acio ndiramehoka ndikwenda gwacatarũa no kĩoguo atuhũke dakika 10 dakika 5 aigua nĩwe tijaba au nĩ international Itiria gĩkaũ kana magũrũ nĩkabũngĩyo akanohole gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwaina honoka tigorimũ ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwaina honoka tigorimũ njoĩ iyo honokaga Sunday peke yake Ndiko icionokia mwene guo matarie mataganĩirie kwa Ngai na kwa ngoma mũthenya nĩwe arimba caikania wetuka nĩwe ũrahũra na ngeta aikania ũromwe arutia maunga kũngakũ nĩtugwetangĩrĩka kinya nĩ ngũrwe nĩkabũngĩyo akanohole gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwa wĩina honoka tigorimũ njoĩ ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkwa wĩina honoka tigorimũ
Enyewe leo nimewezwa. Father Wasulei, Father Edward. Rocio negai. Dakika mbili.
Nimesikia vyenye Joy ameanza kushout hapo. Sege sumadi to. Sumbe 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 wa Yesu agetumura kanu akerutana akera kerende ninywe sumbe wa asumio kya musamone otarago sumbe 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 wa Yesu agetumura kanu akerutana akera kerende ninywe sumbe wa asumio kya musamone otarago. Oire tu avene wagete moshamo Odhurio tumia ndore na moshamo Moshamo ya mwegare veime wa Jesu Sumbe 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 wave Yesu agetumura kanu akerutana Akera kere dene inywe sumbe wave Akumbukiaga moshamo ne oterago Reu idwe amwana yotwandaga icio. Si kone kera butoke ukerete iruothe. Kwa nini hauimbi na mic? Yaani leo mnaniuliza. Dakika moja. Matandike naona wekogwo we mundu naugire ndikare vivino ene ate nego jigere ciana mu ayo na gyako matigera kendo yenga matiga moko-ini ma 1 2 3 gamata kora ugitwambiriirie uguo una kanitha uyu wakwa ni ukorwo na acirika yothe amegũkuonera-ini mendete kũrũga ithuĩ twendete kũrũgarũga hĩndĩ ĩyo tũkorwo tũhonokete ndĩkwenda nyambe ndĩmũgucie tondũ ta rĩu nawe nĩwoneka nĩwahorera ĩni ya rĩu no honoke korwo nĩ icio ndĩ sawa nĩwahorera wega ũcoke we
na kau kage kugite niki twahukumuni kau nyambire ndaringa scratch hau kai tageithia macambiki maku kamera-inĩ ĩno. Macambiki makwa nĩ ndamugeithia mũno mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Jimmy Cibisa, ndirĩ na ũru na ndĩnjoketie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Joy nĩ tũmwendete mũno tondũ for sure nĩ mũrũgamaga na ini kwambĩrĩria mbeca ni muri nginya skiza yanyu. Na niyo the best. Kugo no nyende kwera muini wi hau wendaga kuina ungienda rwimbo rwaku rukurihe wega rehe guku kwa Inoro na niyo itagwo skiza na Citizen na niyo ririhagwo wega utekuiwo. Asante. Ngai amurathime muno andu akuria gwitu Murang'a kuria Kigumo Mathare-ini Nguku kanitha wakwa wa muci wa ICK. Ngai amurathime ni ndamugeithia muno ku ni kuo nyumite Joy acio niyo maheire mbeca nyine. Kugo ni andu abata muno andu aguku gwitu na guku gwitu thomaga kanitha wa Kingdom Seekers haria Githurai tana kinya Githurai umite Alidhani waasaidia Ndiguku na Irobi. Ani wahairo mbeca cia kuina. Ndiguku gathoma ku ndathi mucie gathoma witu wa ICK. Teithie brother yakwa etagwo Ivan. Geithie sister yakwa etagwo Jerry. Na geithie Susu. Mami itu na baba makwe madigire moko-ini ma Susu. Etagwo Rahafu. Na ndimwendete muno Rahafu. Ngai akurathime. Na andu ari othe manjui. Ngai amurathime. Eni. Ko tugeithagia kanda cia nduthi Masabiki akothe kanda ciothe cia nduthi ni tumwendete muno guku kwa Inoro na ni Cibisa ni ndimwendete muno Ngai amurathime muno na andu akuria Umoja 3 rucio ngakorwo kwanyu kanitha-ini wa CCI kwa Pastor Sam nikuo ngakorwo ngeina rucio. Ati wakorwo kanitha ku CCI Umoja 3. Haya makitoju wakorwo ku rucio ngakorwo kiria thacigana Waine akorwo handu enginywa mai Gwenda gatiriri ati rucio gakorwo ku gakorwo CCI Umoja 3 kwa Pastor Sam. Aya ewe weekend yakwa gakorwo ku gakorwo Kaosh Saturday Club Kaosh ati kwa umwene kweta watia Karaoke uri kwa Karaoke nawe kwa Pastor Sam. Ajana. Thank you. Ngai amurathime inyuothe na ndikarigane uri family. Ni ndikaire tugetagwo Wanjiru wa Cibisa. Na Ngai ni aturathimite agatuhe kai getagwo Karanja. Na kathi getagwo Mucoki na Tisamido. Ni makafu hata Tisamido. Ndona ainyothe aria ndacimoka guku ti mundu waithagia mundu wake. Wagwa amugite atiriri ni ndageithania gwitu gicagi ndageithia mina baba ndacoka ndageithia kanda cia nduthi na family yakwa guti mundu gwetaga ritwa no ina andu ingi mahota kugomana twakera muno ndu wa gutucerera. Ngai amurathime andu aria othe manjui. Ngai amurathime andu akuria Golden Jewels ni ndamugeithia. Asante sana andu akuria Nairobi Outpatient. God bless you. Thank you muno makiria. Yes. Naona wathi ugitugeithanirie nginya kuria kanitha-ini kuria ugathie no tugeithanirie Murang'a gwitu sana Kigumo. Iyo na Murang'a na Tuesday ni gathie Murang'a. Asante. Ni hari na murata wakwa utigitwo ni baba wao bitagwo Pastor Daniel ni atigitwo ni baba wao bitagwo Jacob na tukamuhurukia kuria Kandara. Thank you. Muthenya wa Tuesday. Okay. Yep. Na nega hurukia sister in law akwa. Pole yes, muthenya wa Wednesday kuria Karatina. Pole sana. Tenda kwa batikiriria muthenya wa umuthi na ngirikagiria muthikiriria mwende no wega nguririkania ati na mwiroreri tuma na timu igutunyitire muno makiria tondu Nelson Kamau niwe uma wa graphics kamera tuma na Jemo tuma na Kimani na tuma na Kitonga Jemo umuthi agiswingi o guswingi haho gwatuika wega muno makiria Ngai amurathime muno makiria timu ya kamera yothe etiguo yes. Haya tuma na Nyanze sound our bay thengi muno makiria tuma na Sally studio operator na togo wika tuma na murio guteithagiria producer witu na mwena wa social media no agutunyitirire eri tugetagwo Nelly. Thank you so much na ngigweta Nelly no wega ngwete ginya Gordon the voice wa Inoro FM niwe gutunyitire kure mwena wa Inoro FM kuria mwena wa Facebook na Shohi wa Idhavethi ni ndo wetu ikariria studio mwena wa Inoro FM. Thank you so much director witu Regina, we love you so much. Thank you muno Alice ni ndo ukoro ugitutongoria wega producer witu nitukwendete wega muno makiria Alice na togo wika by the way toni kuinikira nigetha gwitire Thunders family ni kurikiria turarikiria nigetha ngutige gwika maundu 1 2 3 yes turikiria nigetha 1 2 go kabisa. Gitangwo Joy wa Macharia tucemani naye muthenya wa Monday thiini wa tabarira ya kuihuria na Njomo wa Nyathira na tugo wika kuria Inoro FM.
Nani jitako DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Tukashemania rushio. Tufirera ya mwedete muna ya mwegi. Gariko live tuna jogona wawa irimu. Na muthenya wa Sunday kama kawaida Club Chaos Kasarani. Muthenya wa Sunday. Any Thunders family. Thunders family. Getu tukania huo getu kaidagia. Akere guo. Wewe. Shikilia ni vibaya sana. Poleni inaitwa The Shield Dance Crew. The Shield Dance Crew. Poleni. Unajua kwa sababu ya kuzeeka kidogo nisahau. Gimura makiria bado dance fit tena sana. Karibuni kwa uwanja. The Shield Dance Crew. The Shield Dance Crew. Kabisa. Alafu na dance na yawe kwa ugoi. We, mdansi hii ya kufanya hivi. Mwanza hiyo. Twende. Hiyo. Kata kesa. Ini haya. Saya. Sham. Mogeni. Ndakona Mogeni. Magokoro media. Mega wa mondo na ukari wanawega. Na uru wake na ukari wana oru ebio. Kotire wande ukari hebidoroge. No kae kwa na kake hebia mona ebie. Wenda wadunya gwendete wanendere ange. Ona wega tunyo wendete ati wakirira imona. Yapa. Ona modo tako tonine dakone mwana wa mweki. Hara kwetu lounge. Nyeka nayo ndika ge maroro. Ugondera igwa ona we no go kaigwa irimo. Mondera turo ona we agatuwa meri. Ndorana nene akona ga igana rohe bio. Kuyomereria ngai no akae wakwa. Uria gutari ndinga na mari nongi tene. Wamene ila kimunyendi wako kanane wendo akerire ndigiri kupiga sama gokero nenda kunagia iniyo kodire yurio menyo nawe nyuke yuria etage toro kaigwa riri na meigwa idari Geragia bona gotina nyana takwa Gendare kana me madiga dera makaisi ruga kana tani dena dena no patigana kiriza kaita isai mono kodere dere rara tana ugeza na ndogo karo kama salia dena yote umage Sindo dia umba ongole Ekama kisingi ondo rambalu Yagete kiri fote muko Yakiri ona denita nagote Yagete kiri fote muko Yakiri ona denita nagote Wendo adi koisini ndiangole Kiri ya kwa madu nyumbanile Pendera ya likie alurukio Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Eviko isiti talele aliatene Kiugo wendo kiali udhithi moko Wendo siondo alikwe idhanira Viko isinde ndia tutanukane Siondo alikwe idhanira Thiko isinde ndia tutandukane Wendo wa thiko isinde ndia kulie Kiri yakwa mandu nyumbanire Fendera ya likie alulukio Nyukumenya njitago asumbu
Wajiko wa Sansepe. Esi waisiona jeta sweetie baby. Nijo ene wane tira toma. Iko isi kwa gambesa mouko. Ni maeve ora una nandere. Iko isi kwa gambesa mouko. Ni maeve ora una nandere. Wendo wa iko isi nindi angulie. Kini ya kwa mandu nyumbanile. Fendera ya likia lulukio. Nyuko meja jetago asumbu. Orolia. Je m'appelle. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Weto abatiga gothie sokana thutha twarie haria ndo tutanarinia. Ingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa ambatige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro. Oi no wendo waku rathamaka ngoro. Ilipwari image logistics. Doira jada tawenda tayo waku na ndikerenda wona abatithio hanini. Doira danyero netie na rohuho ongetha wendo toyo abatige gũthiĩ. Doira danyero netie na rohuho ongetha wendo toyo abatige gũthiĩ. Mwendwa abatige gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩrirũka. No wendo waku rathamaka ngoro. Oi no wendo waku rathamaka ngoro. Maina tu bros. No rendia suma. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix.